mwega ona ni ndi mwega njitagwo Njeri wa Kamau tabarira nireke twaranirie ni kiumia kingi ni twagoma no ringi na ndereti tu ya muthenya wa muthi tukwariria uhoro wa couples ri ru ihiko ciahanire tandu makoragwo momaniriirie yani monana ni ta strangers macemanagia mahitukanaga nyumba tarori na nä njiguä te kaå ndå kau må no atä relationship ya couples hä ndä ä rä a må kä hikania hä ndä ya uhani mwarä wega må no nä mwaranagä ria no rä mwaingä ra nyå mba kwaca hä ndä ä rä a kwä na ciana nä mwaikangia tå mä aka å gakora andå acio ona å rata matirä gä tä o matitä anä te ona gå tuä ka kindness kå rä må ndå å rä a mwä nake nyå mba å gakora gå tirä raguo nä kå rä andå makiranagä ra ona må ndå no arware na ndå menye atä nä må rwaru na må ndå å yå å ramwä ta må tumia waku kana må thuri waku tå gakä å ria atä rä rä tugucokia rũĩ mũkaro na njĩra ĩrĩkũ hĩndĩ ĩrĩa couple ĩtarĩ na relationship njega kana matarĩ na ũrata na hĩndĩ ĩrĩa matararanĩria kana relationship yao na ũrĩa mararanĩria na ũrĩa mararĩrĩti-rĩ ĩ-affectaga atĩa ũreri na especially ciana ciao. Ĩyo nĩyo ndereti tu ya mũthenya wa ũmũthĩ na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Milka Wanjirũ wa Ndũng'ũ nĩ mũtarani, tũrĩ na John Wagatua nake nĩ mũtarani na nĩ MC magongona-inĩ na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio mũrĩega rĩngĩ maugaga mwega ndageithagio rĩmwe reke twambĩrĩrie ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ na tũkwambĩrĩria nawe Wagatua maũndũ mau ndagweta rĩ mekuo kana nĩ ndĩreyugithia nĩ kwĩongerera twĩna ũgwati mũnene mũno ũtũkũrĩire maitho na ũgwati ũtũkũrĩire maitho nĩ tondũ kĩhumo kĩa thayũ nginya bũrũri nginya kanitha kuria guothe tuikaraga society kiria ki mucii ni reflection kana nikio gicicio kiu urona ko ndurona gukiuganiririo bururi uguo kai ona nyumba uguo niguo kuhana i koguo thina uyu wothe ni muthingi wa haria mucii koguo thina uyu wikuo na nikio turona maundu mahana uguo ndagika ino na thina uyu uria uhana ni atiriri tondu niguo muthingi wa maundu mothe mwana wi thukuru urona uria are behave no korwo aratinda agicunga tondu nyina na ithe matinda maraira magikatia makirwa nikio mwana uyu urona kirathi no ni gucunga aracunga maundu maria urona kanitha nginya ugakora andu ni makinyire kanitha manjia nginya kurwa na nikigongona-ini tondu mundu mathuguta maya wa matuiria ri ugathie kambuni-ini waingira ofici rucini ugakora waingira we wi wanjiriria wira na thayu munene agakwaruka kumbe ni mutumia umuimire breakfast rucini tondu thina uria wi mucii nduthiragira hau okaga ukarehwo maundu-ini maya mengi koguo thina ni ucio. Thengiũ mũno Wagatua nĩ ũndũ wa woni waku. Milka harĩ kaũndũ kwenda kuongerera? Ndingĩaga kaũndũ na tondũ maya nĩmo maũndũ marĩa mekuo nĩ maũndũ ma mũtũrĩre maro o mũthenya. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ mũtũrĩre wambagia na harĩa ndĩ tondũ it takes two to make a couple. Hena mũthuri hena mũtumia tũngĩgakinya kuona maciaro mau Wagatua araria ma thukuru na mwana na marĩa mangĩ-rĩ wambagĩrĩria na niĩ nĩ niĩ mũtumia wa mũthuri ũyũ niĩ muonere wakwa wa maũndũ ũhana atĩa kũrĩ andũ amwe maraikarania nyũmba ũgakora mũndũ ũmwe nĩ mwega mũno ena bata wa gwaka kĩhiko no ũrĩa ũngĩ ndarĩ kũu rĩngĩ akũrĩire o mũciĩ ũcio tũrerwo warĩ mũritũ mũno so atũraga na bitterness thĩinĩ wake ũngĩ atũraga na guoya ũngĩ ndeyendete ũngĩ ona ndarĩ ataũka ũhoro wa kĩhiko na gũkena na gwetha thayũ nĩ kuga atĩa na koguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa kĩhiko kĩambagĩrĩria na niĩ tondũ korwo mũthuri no ete kamũcemanio gake mwene nĩgetha eyũrie atĩrĩrĩ nĩ haha ndereire ikinya nake mũtumia eĩte gake we mwene nĩgetha nake eyũrie atĩrĩrĩ nĩ atĩa njagĩrĩire gwĩka ndĩ ta mũtumia tondũ ndingĩhota kũhe mũthuri wakwa gĩkeno angĩkorwo thĩinĩ wakwa ndirĩ na gĩkeno na njuge atĩrĩrĩ Njeri kĩhiko nĩ kĩndũ kĩ muoyo nĩ kĩndũ kĩngĩtũra na nĩ kĩndũ kĩngĩkua na kĩhiko-rĩ nĩ niĩ njitagĩrĩria maĩ na mĩario ĩrĩa ndĩraria na mĩtugo ĩrĩa ndĩronania koguo ingĩaga gwĩka ũguo-rĩ no gĩkue kana no gĩtũre. Thengiũ mũno Milka Wanjirũ reke tũthiĩ kũrĩ ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio ihiko iria twĩnacio-rĩ
ungihota kuheana woni waku ri niki kirathukia ihiko ici niki kiratuma couple mwahikanirie mwendanite muno na amwe nginya tugiuka uhiki tukiria njenga no rutha ici muhitukanaga nyumba yani ni stranger toguo turerwo so we are married a married strangers niki kiratuma no njuge ihiko nyingi hari irathuka kana andu gutigana urakora ni tondu matirahota kwaraniria o mundu ringi areka o mundu wake ugakora tondu akwa kwaraniria ugatuma andu acio marege gukorwo makiguithania tau njira kuona andu angi mokite kuhitania tondu maruta wira hamwe mutumia na muthuri ugakora mutumia athii agura mboga nake muthuri agura cukari icio ni igutwarana thini wa nyumba itingitwarana tondu magire kwaraniria wethi ugure mutu na nie ngure mboga no magurie cukari nake na mboga handu akire thina kinya makaga kwaraniria kiu ngiuga atiriri uhoro wa kwaraniria ni undu mwega ni twaga kihiko na mbere thengio muno hama ni twajitagwo Patricia Wadia na ndicibwa itura riria Milimani location na karibuni sana kiuga uhoro wa kihiko nie ta ndicibwa ni nyonete ningotana macira maingi muno na ngirora kiria kina thina kihiko-ini ni foundation ni tondu andu aingi maraingira kihiko-ini matari na mataro mara magiriire tondu kuma kianjiriria mutumia ni atuikire very busy mutumia eko na ingira wira-ini mari hamwe na muthuri ugakora kuma aciari aria maraciara ciana ici igicoka guthii kihiko-ini matiraheo mataro ma oko ni uhoro wa kwaraniria matiraheo mataro oko ni makuheana gitio mutumia ndaramenya part yake kihiko-ini muthuri nake ndaramenya part yake kihiko-ini uguo magakorwo matirahota kumenya maingira kihiko-ini kuga atia tondu wakora mundu woimire kwao na kiro woimire kwao andu eri tofauti uguo so in the process niko matiamenyete maraingira relationship ihana atia ya maisha ugakora ciana ici ni cia boana mari anini muno makagutire andu mararaniria kihiko gikagĩa na thina na mĩri ya kihiko igatuĩka nĩ yatingicwo ugakorwo gũtirĩ na kihiko. Thengio muno nĩ ũndũ wa woni waku na thengio muno nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni gũkũ Mĩrĩma-inĩ wauga wĩ chief. It is an honor. Rekei twambe tutithie hanini nigetha twacokereria tuthie na mbere na ndereti itu page itu ya Facebook nireke twaranirie yakwa nĩ Njeri wa Kamau urie kĩũria gĩaku kana utige woni waku thutha kaida gatari kuraihu.